Aya, no tuthiĩte wega na tuthiĩte na mbere na gweterera CS Peter Munya akoragwo e wa trade na nĩ gũkorwo agĩũka gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake. Ngakũnyita ũgeni mũno angĩkorwo nĩ hĩndĩ wahingũrĩra karavĩceni yaku thĩinĩ wa session ya Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, tabarĩra yarĩ kĩratha number 1. Tũgagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria na gũtũhe mathaa maku. Niĩ njĩtagwo Ndũng'ũ wa Mbũrũ, gwitũ nĩ Rari, gĩcagi gĩtagwo Karatina. Twĩ haha twĩna Zaki Ngũgĩ na nĩ twagĩa na mũthuri wĩ haha, mũrata witũ mũno mũnene. Mũtongoria. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno. Gũkũ nĩ ũroka rĩngĩ? Aca, ndirĩ ndaikara gũkũ studio. Nĩ wĩrĩ mũndũ- Ndokĩte kĩambĩrĩria. Tũtacurĩtie matawa. Ona gũtiarĩ na ũtheri ũyũ wothe nĩ wa makia na mũno niĩ menyerete kamero mbere yakwa. Na gatawa kamwe. Na gatawa kamwe ga kuonania nĩ ndĩraria ndũkaingĩre. Rĩu nĩ ndakĩmaka kuona matawa maya mothe. No nĩ ndĩragĩcokia ngatho nĩ kũhe mweke ũyũ. Nĩ tondũ nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na Akenya na makĩria mwĩroreri wa Kameme TV. Ona arĩa magĩtũthikagĩrĩria Kameme FM rĩu no mone gĩkamanũ. Na nĩ thengio mũno nĩ kũhe mweke ũyũ tondũ nĩ ndaigua waiga wĩ wararire. Niĩ nyumĩte itũũra rĩtagwo Ngũngũgũ, Gatanga, kaunti-inĩ ya Murang'a. Kũrĩa mwena wa Murang'a. Yes, na mwĩroreri karibu sana. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka twaranĩrie nawe Gĩkama, karibu sana. Nashukuru. Na tondũ wauga wĩ wa Murang'a Gĩkama, kamũira twarĩrĩirie maũndũ maingĩ rĩ, ndanyita ngathĩti ya Daily Nation ndathiĩ karatathi ka namba 10 ĩ. Ndona haha handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, gavana wa kũrĩa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria augĩte nĩ egwĩkĩra igoti kwĩ maĩ marĩa mothe marĩkoragwo makiuma kũrĩa mwena wa Murang'a, na nĩ marĩa marĩa mararutwo nĩ Northern Collector Tunnel na marĩa marauma kũrĩa damu-inĩ ya Ndaka-inĩ. Akauga atĩ angĩkorwo andũ a Turukana nĩ makoragwo makĩoya igoti rĩa maguta marĩa marakorwo makĩenja, onao andũ a Murang'a nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrĩhĩrwo maĩ. Yes. Wa mbere twambe tũcire wa mwega ta wa mũru. Kuma rĩrĩa twanjirie, to rĩu ndĩraria ta mũndũ wa Murang'a. Kuma rĩrĩa twanjirie kũhe Nairobi maĩ, tũtirĩ twamũkĩra ndururu kuma mũciĩ wa Nairobi, ona rĩrĩa yetagwo kanjũ ya Nairobi. Tiga rĩu ĩretwo county government ya Nairobi. Na wa kerĩ ngwĩre thĩinĩ wa Murang'a county, matũũra marĩa maingĩ nĩ marĩa matarĩ maĩ. Na ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ mũraheana maĩ hatarĩ mbeca o yothe, namo marĩa manini mekuo rĩ nĩmo mũrenderia aikari a Murang'a. Sub county ciothe cia Murang'a gũtirĩ nyamũ ĩtarĩ kambuni yao ya maĩ ĩrĩa ĩmendagĩria maĩ. Koguo nĩ kwenderio mendagĩrio maĩ, no marĩa maingĩ maimaga mwena wa Murang'a magoka Nairobi rĩ, tũtiheagwo ona ndururu. Mwathani nĩ arokire na arokire na njĩra ĩno. Maguta matuthũka mwena wa Turukana rĩ, tũrĩrirwo county nĩ ĩraheo kanyamũ. County ĩkarĩa na residents makarĩa gĩcunjĩ kĩao. Kĩbaũ nĩ gĩa county, 5 nĩ cia hau harakĩenjerwo maguta na matũũra marĩa marigicĩirie. Na Kenya tugaga gũtirĩ wanda na wa mũgongo. Angĩgĩkorwo resource ĩrĩa ĩtagwo maguta nĩ ĩraheo kĩũndũ ta kĩu kana ĩkaheo percentage ya igoti ta rĩu mbũrũ rĩ, nĩkĩ gĩkũgiria Murang'a nayo ĩkorwo ĩkĩ bargain? Koguo niĩ ndirona gavana kathiĩte ũru, na nĩ hĩndĩ akinyĩte ya kũhingũra aikari a Murang'a maitho. Nĩ tondũ ũcio nĩguo, mau nĩmo maguta maitũ kana nĩguo ũiro witũ ũrĩa wonekanĩte kũrĩa Murang'a. Na harĩa mbere tũrarĩ na Ndaka-inĩ tu. Na ngwĩre Ndaka-inĩ he njũĩ cimĩheaga maĩ mangĩikũrũkaga na ithuĩ tũgakĩrĩma namo. No rĩu twĩ limited nĩ ũndũ wa kĩ? Wa maũndũ macio. Na rĩu kwĩna ĩngĩ ĩrokire ĩretwo Northern Corridor Collector. Tunnel. Ĩu ĩyo nĩyo ĩrakua maĩ marĩa maingĩ mũno. Onokorwo maratwĩra he karevo ĩtarĩkĩraga ga gũkua maĩ rĩ, nĩ ĩrakua maĩ maingĩ mũno. Koguo nĩ tũheo gĩcunjĩ kĩu, tũtiroria kĩũndũ kĩnene, tũrorio gĩcunjĩ kau. Nĩ ũkũnyita mbaru ũhoro ũcio? Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte onayo thirikari nene ĩigue yambĩrĩrie kwambũrũrũka. Wathoma karũgano gaka nĩ ũkuona atĩ thirikari nene nĩ ĩraigua ĩ uneasy nĩ ũndũ wa statement ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Iria. Mũno mũno tũkĩmenyaga nginya nĩ gũkoretwo na thigithigi nyingĩ mũno ya maĩ kũrĩa mwena wa Murang'a. No nĩ ũkuona nĩ ũkũnyita mbaru andũ a Murang'a makorwo makĩrĩhwo igoti nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩrehe maĩ mũciĩ wa Nairobi? Nĩ ndakwĩrĩte ũhoro wa Turukana na mũgomo wa Turukana nĩ ũkũgĩa na ripple effect. Rĩu ĩyo nĩyo ripple effect. Rĩu nĩ hĩndĩ andũ macanũka mona haiya Murang'a nĩ ithuĩ twĩna njũĩ cigatahwo maĩ tũkenderio, no andũ a Nairobi makaheo bure. Ũguo rĩu rĩ, ĩno ripple effect rĩ, na to andũ a Murang'a magĩrĩirwo nĩ gwĩtia right yao. Tondũ andũ a Turukana maraugire tũheo na nũkũririkana marũgamĩtie marori barabara makiuga marori matigũthiĩ Mombatha rĩngĩ gũtwara maguta tũtambĩte kũnengerwo kĩrĩa gĩ gitũ as a local community. Rĩu andũ othe nĩ megũkĩra na nĩ mekũhũrana na ũhoro ũcio, na andũ a Murang'a nĩ marekire wega nĩ gũ set the pace. Produce ĩrĩa yumaga thĩinĩ wa county kana thĩinĩ wa bũrũri yagĩrĩirwo nĩ kwamba gũteithia bũrũri ũcio ũguo mwenyewe. Ndĩraririkana ngĩgweta ũguo hĩndĩ deputy president mararĩ na heads of state makĩaria ũhoro wa African integration na agreement ĩno yacainirwo ya Africa Free Trade Agreement. Arauga atĩrĩrĩ, nĩ ũru mũno tũgĩthiĩ European Union kana America kana Asia kũ negotiate twĩ ta Kenya tũrĩ ithuiki kana twĩ ta Uganda tũrĩ ithuiki, kabũrũri ka andũ mirioni 40, ũgakora kũrĩa US mena population ya mirioni 300, no we wĩna population ya mirioni 40, mũtirĩ hĩndĩ mũngĩ negotiate at the same level. Koguo hena unfairness. Number two, arauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo ithuĩ tũgũraga finished products kuma kũrĩa nja. Twathiĩ European Union tũkarehe karagita complete, tũkarehe ngari complete, tũkarehe indo already ndĩku, kana nĩ nyama kana nĩ kĩ, tũrehaga cikĩ cindĩku. Cindĩku. No gũkũ gwitũ maragũra i raw materials, makagũra kahũa non processed, macani non processed, indo ciothe magatwara kwao. Marĩkia ningĩ gũ process rĩ, magacirehe nakũ na gũkũ. That's unfair. Ũguo twagĩrĩirwo atĩrĩrĩ, tũgĩ trade, tũ trade at the same level. Ithuĩ matwĩtĩkĩrie na ithuĩ tũ process, tũ add value, tũmanengere kĩndũ gĩ complete. Tũkĩmenderia kahũa rĩ, tũkamenderia ta karĩa ũngĩnyua Java already nĩ gekuete, nĩ karĩku. Tukimenderia macani, tukamenderia macani already nĩ marĩku, nĩ ketepa, nĩ packaged, magatwarwo nako na kũrĩa. That is fairness. Number two, tũnyitane rĩu Africa yothe. Population ya Africa nĩ nene mũno. Tũgĩthiĩ kũ negotiate na European Union rĩ, tũtika negotiate kana tũtikarie nao twĩ ta bũrũri ũmwe, twarie twĩ Africa ng'ima. Pact ĩno ĩracainwo kana agreement ĩno ĩracainwo rĩ, ĩgacainwo ĩ ya Africa na European Union, ĩ ya Africa na America, handũ ha kabũrũri kamwe kamwe, handũ ha kabũrũri kamwe kamwe. Northern Collector Tunnel ĩno gĩkamarĩ yakĩtwo nĩ nĩ project ĩbandĩtwo nĩ World Bank. Tio project ya mbere na tio ya mũico gũkorwo ĩkĩbandwo nĩ World Bank na arĩa angĩ twĩtaga donors. Wathoma ngathĩti ĩno ya The Standard rĩ, ũkona atĩrĩrĩ, Kenya so far tũkombete ciringi 980 bilioni kuma China. Icio nĩcio mbeca iria ciroka gwaka reri na mabarabara na maũndũ marĩa mangĩ mothe. In terms of governance rĩ, tondũ rĩu nĩ tũranjirie kũigua maũndũ megiĩ IMF, in terms of ũrĩa bũrũri ũratwarithio na mbere rĩ, effect ya gũkoragwo twĩna indo nyingĩ ũguo cirarehwo nĩ donors na ngombo cia kuma mabũrũri mangĩ rĩ, ĩyo ĩra affect governance ya bũrũri na he kiugo ndĩretha, sovereignty ya bũrũri atĩa? Sovereignty Wĩyathi. nĩ ta wĩyathi, nĩ ta kwĩyatha gwa bũrũri, kũrĩa ũkinyaga handũ ũngĩ compromise wĩyathi ũcio wĩta kana mwĩta ũtongoria wa bũrũri ĩ harĩa at the leadership level. Mũkenya no aremwo nĩ gũkorwo na uge tondũ nĩ inyuĩ mũcainaga ndiru cia thirikari. No mbũrũ ngwĩre atĩrĩ, tũtikinyĩte level ya gũkorwo atĩrĩrĩ no twendie bũrũri to that level, tondũ kĩrĩa tũrekĩrwo nĩ IMF, no ũyũ nĩwe mũtarani, Zack nĩwe mũtarani ũrĩa mũkari mũno gwakinya nĩ maũndũ international kĩbiacara rĩ, nĩ atĩ nĩ ta insurance tũhetwo nĩ IMF, nĩ gũkũconwo tũkũconagwo nĩ IMF, na maita maingĩ ĩkoragwo ĩkĩgitĩra ciringi itũ ndĩgacambicũrwo nĩ mbeca cia kĩmabũrũri. Na I started to be collected nĩ my brother haha. Tũgakoragwo atĩrĩrĩ nĩ tũigagĩrwo reserve kana thebũ ya mbeca nĩguo ciringi itũ ndĩgaikarĩrwo mũno makĩria nĩ ndora. Koguo harĩa tũrĩ rĩ, IMF harĩa tũkinyĩtie nĩ hau ha gũtũigĩra mbeca irĩkũ. No tũgĩcoka tuge atĩrĩrĩ, harĩa tũkinyĩte tũtikinyĩte level ya kwĩrwo atĩ rĩu no tũteo atĩ tũrĩ ũru. Ndĩrathikĩrĩirie mũthenya wa ira CAS kana mũteithĩrĩria wa minister wa kĩgĩna, Nelson Gaicũhia, agĩtwĩra tũrastandi gũte mbeca wona twathiĩ na mbere na igoti rĩrĩa tũrerwo ciringi 35 birioni, na niĩ ndarora ngaiga atĩrĩ, nĩma nĩ tũrabatara project, no tũtingĩka project nene mbũrũ kana mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩma nĩ tũrabatara gĩthomo gĩa bure, nĩ tũrabatara mabarabara, reri nĩ tũrabatara, na nĩ tũrabatara maũndũ maya mangĩ mothe. Ona andũ akũrũ no mararorwo tondũ nĩkuo kĩgĩna kĩrĩa kĩnene kĩrathiĩ. Mbeca kũrĩa irathiĩ nĩ irathiĩ, tũtirarega. No tũtingĩanjĩrĩria maũndũ maya mothe at one given time. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩnyitithania maũndũ maya mothe tũtekũrora mũhuko witũ ũhana atĩa. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ maũndũ ũtangĩka tondũ mũhuko waku ndũgwĩtĩkĩrĩtie gwĩka. Koguo kĩrĩa tũrabatara rĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, mũhuko witũ rĩ kana akaunti itũ ta bũrũri rĩ ĩhana atĩa. Tondũ o ũrĩa wakomba mũndũ nĩ onaga wĩna potential ya gũkomba, ya gũkorwo atĩ nĩ ũgacokia mbeca kũringana na project iria wĩnacio. No nawe nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, ngacirĩha atĩa? Ngũtũra ndĩ ngombo ya ngombo kinya rĩ? Ngũtũra nyitĩtwo mĩgwate kinya rĩ nĩ ngombo? Na mũtongoria wa bũrũri wa hau kabere kana harĩ ũyũ Mwai wa Kibaki rĩ, nĩ akinyĩte level ya gũkorwo IMF ndĩramũdictatĩre gũtongoria bũrũri atĩa. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩkũra, tondũ ũyũ njugaga nĩ ũkombo, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩkũra kuma ũkombo-inĩ wa mũndũ kũdictataga tũgwathwo atĩa ta bũrũri. Nĩ ha tũgwĩkĩra igoti, no mũhaka mwĩkĩre harĩa, no mũhaka mwĩke ũũ, na mũheagwo no mũhaka nĩ tondũ nĩ ta kwĩremwo mũreremwo. Na ndũrĩ na njĩra ĩngĩ o tiga gwĩtĩkĩra ũrĩa IMF kana World Bank kana ũrĩa mũcaina egũtwĩra twĩke. Koguo niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrore priority ya project iria tũreka. Na ta ũrĩa mũtongoria wa bũrũri araugire mũthenya ũngĩ rĩ, nĩ twambe tũrũgamie project nene iria itaringaine na maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩgacĩrithĩria a Kenya, nĩguo tũtige gũkorwo nĩ tũra-strain mĩhuko itũ. Tondũ thĩna nĩ kũrũma kĩndũ ũtarahota gũtanuka. Nĩ kũrũma ngima nene gũkĩra kanua. Yes. Maũndũ marĩa tũreka nĩ maingĩ. Zack toguo Gĩkama arageria kũ explain. No haha naho kĩũria kĩrĩa niĩ ngoragwo nakĩo kĩnene mũno hakiri-inĩ nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe marekwo rĩ nĩ maũndũ tũrahitaji, nĩ maũndũ tũra need mũno. No explanation iria tũheagwo ya ta rĩu ongorwo nĩ reri tũkerwo reri ĩno nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩcokia mbeca rĩ, mathabu macio nĩ maingĩranaga kweri mũno mũno tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, ũgĩaka infrastructure rĩ ti kĩndũ kĩngĩcokia mbeca ĩ atĩ tuonage atĩ return nĩ direct. Ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, ndakomba mbeca ndathiĩ ndagũra ikombe 10, ndamenya atĩrĩrĩ, o gĩkombe ndagũra ciringi 10, no ngũka nyendie gĩkombe gĩkĩ ciringi 15, thondeke mbeca ciakwa cikorwo cigĩcoka. Mathabu macio ũrĩa tũkoragwo tũgĩka rĩ, we ũkĩrora nĩ ũkuona ta priority citũ cia in order. He handũ twĩrĩka kwaria atĩrĩrĩ, number one, mbeca cia gũkomba citiendaga gũtwarwo recurrent expenditure kana maũndũ ma kũrĩa mandathi na kũnyua cai. Na no ũririkane tũkĩaria ta rĩu Office of the President he hĩndĩ marahũthĩrĩte bilioni 4 na hospitality peke yake. Bilioni 4 hospitality nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wagĩcererwo nĩ mũgeni nĩ rora, nĩ wamũhe cai na mandathi na keki ciho twĩtaga KDF, mwakĩrĩa mwakena. Bilioni cigana? 4. No mbeca ici rĩngĩ nĩ iria cia Eurobond cigũkĩte ciaingĩra National Treasury kana nĩ iria cia magoti. Namba 2, tuoya project ta rĩu SGR mathabu mayo matirĩ maingĩrana biũ, ũcoke wongerere expressway o hau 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 hau, bara ĩno ya gũkua ya marori rĩ na ĩrĩa ya gũkua mĩrigo SGR na ya gũkua andũ rĩ, na ĩno ningĩ expressway rĩ, ciratwarana atĩa? He handũ cikahota kwĩrĩha, tondũ wona waremwo nĩ kũrĩha rĩ, World Bank na IMF nĩ megũka makwĩre atĩrĩrĩ, haha no mũhaka wĩke ũũ. Number 2, tax ĩno ĩretwo VAT rĩ, VAT tugaga thĩinĩ wa economics is a lazy person's tax. Mũndũ ũtarĩ creative nĩ mũndũ lazy aikara, na nĩkĩo ũraigua treasury ĩkĩrwo treasury ti creative. They lack imagination. They lack imagination. Tondũ matirahota kũ manage cash ĩrĩa menayo, na nĩkĩo nginya president ararũgamia new projects tondũ nĩ arenda kuona growth. No rĩu ningĩ o hau rĩ magekĩra social projects. Social projects atĩrĩrĩ, nĩ tũkũheana mbeca gwĩ gĩthomo gĩa bure, nĩ tũkũheana mbeca thibitarĩ bure, nĩ tũkũheana mbeca kũrĩ andũ arĩa akũrũ bure. Mbeca ici itiraciarithia. Niĩ nyonaga harĩa Moi akinyĩte cost sharing, nĩ twagĩrĩirwo rĩu tũcoke hau, gĩthomo gĩtuĩke kĩna cost sharing, thirikari ĩkarĩha tũnini, mũciari nake akarĩha tũnini, no itigatuĩke atĩ thirikari ĩrĩoyaga mbeca iria yagĩrĩirwo nĩ gwĩka capital projects, tondũ thirikari ĩngĩhota kũ enable private sector ĩthondeke mawĩra rĩ, na andũ magĩe na mbeca rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩbatara kũrĩhĩrwo thibitarĩ kana cukuru kana maũndũ ta macio. Kĩũria kĩrĩa kĩngĩ ndĩrenda tũranie nĩ atĩrĩrĩ, gũkomba gũkũ gwa thirikari ĩrakomba na gũkũ nja mũno rĩ, kũra affect atĩa ahũri a biacara thĩinĩ wa bũrũri? Na ngĩaria ũhoro wa ahũri a biacara ndĩraria ũhoro wa mabengi gũkorwo makĩgeria kũhe biacara iria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri, tondũ makombera thirikari rĩ, angĩkorwo thirikari ĩragĩra ngombo na nja rĩ, gũkũ thĩinĩ wa bũrũri rĩ, biacara cirathiĩ atĩa? No reke twambe tuoe thimũ. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ, na no tũthiĩte na mbere na gweterera CS wa trade mũndũ ũgwĩtwo Peter Munya, na nĩ egũgĩkorwo agĩkinya haha thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Andũ ake no marauga arĩ o njĩra anyitĩtwo nĩ jamu na nĩ egũkorwo agĩũka. Tũhũrĩre thimũ namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Namba icio ci hau ũguo TV-inĩ yaku nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria rũcinĩ rũrũ. Reke tuoe thimũ itũ ya mbere. Kameme TV, hello. Rikiratha, good morning. Eni ũyũ ngũrũ kwerwo atĩa? Bwana atĩa kĩai? Nĩ kwega mũno, ndũkĩrĩ okuo baba. Niĩ ndĩrĩ okuo wega na ndirĩ na ũru ũhoro waku. Ndagĩcokia ngatho mũno nĩ kwaranĩria nawe rũcinĩ rũrũ rwega. Ĩĩ, thengiũ mũno. Na nĩ ndona mũthuri ti Gĩkama wa Mwaũra hau mũgeithie mũno. Ĩĩ. Ndageithĩka. Na mũhecimiwa Thati hau. Ndageithĩka. Na ndacokia ngatho mũno nĩ kwaranĩria na inyuĩ rũcinĩ rũrũ rwega. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga ngũrũ ũhoro wĩgiĩ ngombo ici tũrekia na gũkũ mabũrũri ma na nja rĩ, nĩ iratũ-affect ta wananchi na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ndauga ũguo tondũ rĩrĩa tũrakĩrĩha rĩ, nĩũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega kiumaga hega. Nĩ tũragĩkorwo tũgĩtonyio mĩhuko mũno. Na ũrĩa ingĩenda kũria thirikari niĩ ndĩ mũndũ binafsi rĩ, nĩ ĩrũgamie ngombo icio nyingĩ mũno. Maũndũ marĩa iria twambĩte gũkomba na nja bũrũri witũ rĩ, ciambe iciĩke project iria cibatiĩ na twambe tũtige gũkomba rĩngĩ. Ndauga ũguo tondũ rĩrĩa tũrakomba ũrakora rĩngĩ ona bũrũri ũyũ witũ tũrandictĩtwo rĩngĩ nĩ kambuni ta ĩyo ĩrongereire maguta, ũgakora rĩngĩ marauga ngombo ici nĩ inenehire mũno, no nginya muongerere kĩna, no nginya muongerere kĩna nĩgetha mũhote gũtũrĩha. Kĩu nĩ kĩonereria kĩa atĩ onao nĩ marona nĩ tũkũremwo nĩ kũrĩha. Koguo handũ ha kwamba gũteng'era gũkomba rĩu nyingĩ na kũu nja rĩ, reke twambe tũrũgamie maũndũ mau ngũrũ, twambe twĩke project iria ibatiĩ gwĩkwo nĩ mbia iria twambĩte gwĩtia na kũu nja, na tũkĩambe tũrĩhe mbũrũ itũ tondũ gũkĩrĩa thirĩ nĩ kũrĩa na nĩ twakĩrĩire. Nĩguo. Ĩĩ, rĩu mau nĩmo mawoni makwa. Mbũrũ witũ ngeithia Ciro ũrĩa ũmwe wa Naivas kubwa hau nĩ Kĩai wa Naivasha. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Kĩai, geithia mũno andũ a Naivasha. Na ũgeithie Ciro wa Naivas kubwa. Ndũng'ũ. Kijana msafi, good Ndũng'ũ, morning. tũkumie Jesũ Kristo rũcinĩ. Tũmũkumie mũno, ũhoro waku? Baba tũmũgetherie Saki nĩ njamba ya rũrĩrĩ na nĩ aragia wega. Thengiũ mũno. Ndageithĩka. Ngetherie mũtongoria ũcio ũngĩ vau tondũ nĩwe ndĩramwĩkĩra thĩinĩ wa memory wega. Etagwo Gĩkama wa Mwaũra. No mwĩrĩ twamũnyita ũgeni rĩkĩratha tũkĩraga thinacara nĩgetha twĩrorere tuone nĩ atĩa. Ngacokia ngatho. Kĩrĩnyaga tũtĩna ũndũ ndũgũkenda nje thĩinĩ wa ndereti njuge atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũkwenda twĩkanyise mũno. No ndũgũkũ andũ barandakaria na baratũma ũgakoraga atĩ nĩ kaũndũ nĩ karambinyĩrĩria. Tũgatinda tũgĩkĩrĩrwo mbeca maguta, tũkĩongagĩrwo maguta nĩgetha rĩti ĩgathiĩ igũrũ, na mbeca iria nyingĩ cigĩtwe nyũmba. Ũgakoraga mũndũrũme akauma na mbeca mirioni 10 athiĩ kũgũra mbũri. Niĩ ona niĩ ndahota gũkaga gũthura andũ aya anini nĩ ũndũ wa rĩrĩ ndũng'ũ. Aba twĩna thĩna, ũrathiĩ kũgũra mbũri na mirioni 10 kaci mbia ũkuĩte na ngonia, na no mũratwongerera gĩcunjĩ na gũkũ. Mũtiambe mũrute ithuĩ nyũmba ĩ, mũcoke mwambĩrĩrie gũtuongerera gĩcunjĩ gĩkĩ mũrongerera. Then njoke ndonye thĩinĩ wa rĩrĩ ndũng'ũ. Nĩ tũrĩbe rĩu ona akorwo nĩ cukuru rĩu nĩ ndetĩkĩra nĩ ĩrĩbwe. Akorwo no kũhoteke cukuru ĩrĩbwe ĩ, nĩ ĩrĩbwe. Akorwo nĩ thibitarĩ nĩ tũrĩbe rĩu. Tũtigĩrwo kandi ya NHIF. Ngai arathime Kameme ndũng'ũ na nĩ ũratũtwara wega rĩkĩratha. Thengiũ mũno na Ngai witũ akũrathime na wĩika na ũgĩe na mũthenya mwega mũno kijana msafi. Ũcio nĩ kijana msafi kuma kĩa Mũtũgũ. Tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Niĩ ũcio. Ũhoro waku Mũnyĩrĩ? Gũtirĩ na ũru gũkũ mwena wa Thĩka. Ĩĩ. Ĩĩ ni. Thengiũ mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Ngeithĩria Zack hau. Ndageithĩka. Na ndũng'ũ hena ũndũ wa makia mũno. Ũrĩkũ? Ũguo gwitũ nĩ kumaga memerekie ũguo. Aya, korathaka. Ĩĩ, Gĩkama kĩrĩ wa mũciĩka. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩko wakĩrĩ nĩ waigua nĩ ngũngũ na gwitũ nĩ kĩrwara. Ona rĩu tumagĩra broti ĩmwe nake. Ĩĩ. Ĩĩ, ũguo geithĩke mũno hau. Ndageithĩka, thengiũ. Rĩu niĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ ndũng'ũ witũ rĩ. Yes sir. He bata ũrĩkũ wa gũtuĩkaga nĩ tũrĩambagia ũndũ na ndũrĩrĩkaga? Aya, ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũguo niĩ ndaiga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere ona ũngĩambia nyũmba, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kwambia ĩrĩa ĩngĩ na ndũrĩkĩtie ĩrĩa ya mbere. Ũguo no nginya wambe ũrĩkie nĩgetha yambe ĩingĩrwo. Ũgacoka kwambĩrĩria ĩrĩa ĩngĩ. Aya, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ tuonaga tene kaĩ mbia cia kaunti ithiaga kũ thikũ ici tondũ rĩu tũticionaga. Ũguo nĩ ndauga atĩrĩrĩ, ona kĩrĩa kaunti nao nĩ mageria gũteithia thirikari ĩno nene, to kũnengeragwo mbia magatuĩkaga no kũneo maraneana nao gũtirĩ kĩndũ marakĩneana. Rĩu nĩ ndauga atĩrĩrĩ, tuonaga tene nĩ gwakorwo na mbeca cia RASDAP, nĩ tuonaga maũndũ maingĩ kanjũ yekaga nginya barabara nĩ yaturaga nyingĩ mũno. Na ndĩagĩte na ti atĩ nĩ gũkĩneana kĩneagwo nĩ thirikari ĩno nene. Kaiga keba angĩcokereria ta tene ũrĩa yekaga ĩgathondeka tũbara mĩtĩ na barabara iria igereire na kũu ĩgagĩteithia thirikari ĩno nene no ti gũkĩrĩa ũtheri. Ĩni. Thengiũ mũno Mũnyĩrĩ nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku, geithia mũno andũ a Thĩka. Na wageithio mũno nĩo. Na sawa sawa, thengiũ mũno. Ũhoro wĩgiĩ thirikari gũkorwo ĩgĩkomba na nja na effect ĩrĩa ĩkoragwo nayo thĩinĩ wa biacara iria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri, tondũ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, mabengi marĩa me thĩinĩ wa bũrũri nĩ makombagĩra thirikari, tondũ ũngĩkombera thirikari mbeca gũtirĩ hathara. Effect ya gũthiĩ gũkomba na kũrĩa nja gĩkama biacara iria ciĩ thĩinĩ wa Kenya nĩ nĩkĩ? Wa mbere nĩ twambe tũrore ũrĩa kũhana Kenya kwa ihinda rĩrĩ. Bengi nyingĩ itirakombera mwonjoria wa kawaida ũrĩa wa kĩrathi gĩa thĩ mbeca, nĩ tondũ he kĩndũ metaga risk kana ũgwati ũrĩa umanaga na gũkombera mũndũ mbeca. Marora biacara ya mũrĩmi mũnini rĩ, makona angĩremwo nĩ kũrĩha rĩ, kũngĩthiĩ atĩa. Na nĩkĩo ũrona bengi nyingĩ rĩu nĩ ithiĩte treasury ya bũrũri, tondũ nĩ irakomberwo treasury yakwĩra ĩgakũrĩha rĩrĩ, nĩ ĩgakũrĩha, na nĩ ũramenya treasury ndĩngĩkũhenia tondũ nĩ thirikari. Koguo ũgakora bengi iria nene bũrũri-inĩ kũrĩa iratũrĩndi mũno na ngombo, ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mathabu mao ma o mwaka kana o thutha wa mĩeri 3 rĩ, marakorwo magĩkombera thirikari gũkĩra mũkenya wa kawaida. Koguo thirikari nĩ ĩrakomba rĩu to nja wa bũrũri, ĩgakomba kinya kũrĩ mabengi marĩa magĩrĩirwo nĩ kũhe mũrĩmi mũnini mbeca nĩguo ahote kwĩyũkĩria, na nĩguo ningĩ nake ahote kũrĩha igoti rĩrĩa rĩngĩtũma tũtikarĩhe igoti rĩrĩa rĩroka akenya makarakara. Koguo kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ũkombi wa thirikari be it na nja wa bũrũri kana na gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, nĩ gũkombagwo tũtirarega, no ũrĩa hakinyĩte ũmũthĩ ũyũ, kaba bengi ĩkombere thirikari gũkĩra ĩkombere mũkenya wa kawaida. Na kinya rĩrĩa tũgacenjia mĩtaratara ĩtiganĩte ĩ ũrĩa thirikari igakoragwo atĩrĩrĩ, ĩrĩa ĩ thĩ gũkĩra mũkenya ũyũ wa kawaida. Ĩ tondũ ona ĩngĩkorwo ĩ thĩ hanini, thirikari bengi no ĩkuona atĩrĩrĩ, kaba gũthiĩ kũrĩ ũyũ wĩ thĩ ũkandĩha. Koguo nĩ maũndũ marabatara kwambatĩria kĩrathi kĩa environment ya ũrutĩre wa wĩra. Mũndũ ũyũ akonekanaga ena kana bengi no ĩgĩe confidence na mũrĩmi ũyũ mũnini, tondũ hau nĩho twagĩte. Rĩu bengi ĩgakoragwo ĩna confidence na thirikari, niĩ ndĩngĩhe karũni. Wacoka wathiĩ bengi ĩno, security ĩrĩa ũretio wĩ mũkenya wa kawaida, na hau nĩho wonjoria ũcokeire thĩ biũ, tondũ security ĩ igũrũ mũno, na we wathiĩ gwetha nĩguo wambatĩre mũtũrĩre, no kĩrĩa aragwĩtia ndũrĩ wakinyĩra. Ĩ wĩ mũkenya wa kawaida, kĩrĩa aragwĩtia nĩkĩo ũragĩthiĩ kũgeria kũgũra. Yes, ta rĩu mbũrũ ũmũthĩ rĩ, ũyũ Zack no akorwo na kambuni nena kandarathi ya mirioni 5, kũringana na ũrĩa ũmemerekagia rĩ, wakinya warora ũtonga waku rĩ, wĩ 1.8, no ndiragĩkũhũthia, ndiraiga wĩ 1.8. Ĩ ũcio nĩguo ũtonga waku, ti mbeca baribari, ũtonga waku anga wĩna kea na harari, na watigĩirwo mũgũnda wĩna taito ya value, twatwara gwa value rĩ, ũgakoraga ũtonga waku woka mirioni cigana. Wathiĩ bengi rĩ, ũkerwo no mũhaka ĩkorwo equivalent na kĩrĩa ũrenda. Koguo kandarathi yaku ta mbũrũ kũrĩa ũraheagwo, Zack ndarĩ na ũru na gũkũnengera, no bengi yakwĩra tũtingĩkuonera mbeca irĩkũ, na Zack ndangĩgĩkũhe kandarathi na gũ finance. Arenda ũrenda ũmuonie atĩrĩrĩ, ndĩna capital ĩiganĩte kũruta wĩra ũrĩkũ. Na ndaheana ngerekano na Zack tondũ ona wathiĩ thirikari cia county ta rĩu, ona CAS ũrĩa twetere, CS ũrĩa twetereire, cabinet secretary ũrĩa twetereire haha rĩ, kũngĩgĩkinyanĩra no oke na akwĩre apply mawĩra rĩ, ũthiĩ ũgwĩre ũmũkore rĩ, nĩ egũkwĩra kwĩna wĩra wa mirioni 10. No wathiĩ bengi rĩ, wĩna that capital, na ithe ti ngombo wakĩgĩra, ũkwĩrwo ũigĩrĩre security ya mũigana wa mbeca irĩkũ. Ũguo nĩ kuga Zack, thirikari nĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twahĩtũkirie watho ũyũ wa kĩrĩa, watho ũyũ wa Judy Njomo, ũyũ wa interest rate capping, ũguo nĩ kuga kuma hĩndĩ ĩyo thirikari nĩyo yanjirie kũhana ta ĩrahotomia biacara na njĩra ya gũkoragwo atĩ nĩyo ĩrathiĩ kũgĩra mbeca nyingĩ mũno kwĩ mabengi maya me thĩinĩ wa bũrũri. Precisely. Ũguo nĩguo gwathire, tondũ he kĩndũ twĩtaga risk return trade off, handũ harĩa mũndũ aroraga ndakombera mũndũ ũyũ rĩ, actually magwĩtagia ta rĩu ũngĩheana security yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ double ya mbeca iria ũretia. Angĩkorwo ũrenda mirioni 10, ũkorwo na security cia mirioni 20 nĩgetha ũheo mirioni 10. Rĩu rĩ, ndĩrarorire mathabu ma Standard Chartered recently, ndĩrona makombithĩtie ti ta tene, makombithĩtie thirikari na private sector on an equal basis 50-50. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tene nĩ marakombithagia private sector mũno rĩrĩa interest rates irarĩ igũrũ, no rĩrĩa ciakapirwo rĩ, makĩanjĩrĩria gũthiĩ mwena wa thirikari, tondũ mũkombi ũyũ wa private sector mamuonaga e risky gũkĩra thirikari. Na haha nĩho hendagwo hagĩe na trade off, atĩ twakombera ũyũ rĩ, egũtũhe mbeca nyingĩ gũkĩra risk ĩrĩa ĩho. No rĩu thirikari tondũ risk yayo nĩ nini ya kũ default rĩ, makamĩkombera mbeca nyingĩ. Rĩu hau nĩho tũkĩrĩ. Ũguo rĩ, thirikari ĩngĩenda gũkũria bũrũri no ĩkombire na nja, na gũkũ thĩinĩ ĩtigĩre private sector ĩke atĩa, ĩkombe. Na tondũ nacio bengi nĩ irarora kĩrĩa irona rĩ, cikaga gũkombera private sector, mawĩra makaga gũkũra. Kũringana na mwerekera wakwa nĩ atĩ CS Munya nĩ akinya. Ndĩrenda kũmũcokeria ngatho mũno Gĩkama. Thank you. Na Zack nĩ ũndũ wa gũka nĩgetha twaranĩrie. Nĩ ndathoma maũndũ maigana ũna. Mũrĩ andũ very resourceful. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ na kwaranĩria na mwĩroreri witũ. Na karibu sana Gĩkama, ndũgagĩkagie atĩ mũno nĩ matawa. Rĩu tondũ nĩ ndacera rĩ, ndirĩmakagia na ũkanjĩta na mwonjoria, ona niĩ nĩ angũragia na nĩ nyendete gũkũra kĩwonjoria, tondũ nĩ njugaga no niĩ mwonjoria gũkũ. He andũ wahũra cindano hau, no sawa, ndũkũhũrwo mbara. Nĩ thengiũ mũno.